Jesu ake abone hokete ni tuga de lioniwe. Korwa de hokete dagete kerile kurago. Twalega roho mutheru tukahono kio neke. Oh, deli mwega mana ukegi. Duma igadira, tama uge mwelera, moti gadie kerelio. Yekere mainege asinai mwadhani, nehetire akehe mudha madhani ake muera. Uria ukadega, niagatwiru oru ohamwe na saitani. Hey. Oh, deli mwega mana ukegi. Duma igadira. Tama uge mwelela, moti gadie kerelio. Anania nehithete thini wa ndwali etekia. Tondu wabedi wabia fetolo. Ake mumenya mena muka safira. Hatire woimire hau. Oh, deli mwega mana ukegi. Duma igadira, tama uge mwelela, moti gadie kerelio. Aria mathomire tene mathire na munyaka. Hey. Tondu wa guthoma tene na gucoka mehia-ini. Nimakinyirirwo ni thimo ya ngui na ngũrwe. Ũtheri mwega mana ũkegi. Nduma igathira, tama ũngĩ mwelera, mũtigathiĩ kĩrĩrio. Jesu aciarirwo atuĩke igongona rĩa gwĩkĩra ngoro ciothe muoyo. Aria mario ya kimuholithia. Hey, na aria maria kwa kimahe muoyo. Idinone hende ovejeli. Wadha kametheru ya uholeli. Ile ayali ile ile marakara. Ege tumaro ikuru kethi. Imuthinjĩri rĩu ithandũkũ-inĩ ehumbĩte nguo ya ikũnia ena ruo rwa kĩrĩkanĩro. Kĩrĩa gĩatũmire kĩanyarirwo rĩrĩa Jesu akerwo nĩ ithe witũ. Ruo na maithori nĩ waigania. Nĩgwa kinya hĩndĩ ya ũthamaki. Coka gĩtĩ-inĩ gĩaku ũtue ciira gĩtĩ kĩu. Nĩkĩo kĩa mwĩhĩtwa. Wehĩtirwo na ũtheru wa Ngai. Matukũ-inĩ marĩa ma Daudi gĩkĩro gĩgatũra ta riũa. Dahithire nĩatigire ibũra akiuga waganu nĩũkaingĩha. Ũiyũre thĩ ta kĩguo kĩa mai. Hey. Wendani wage gwa kũhurũka gĩgũkũ thĩ gwothe gũgathingithio nĩ ũthamaki ũcio. Wagatũrũme ndũrĩrĩ ciothe ikagĩa na kĩeha. Iria ciumĩtwo ngoro nĩ mehia. Mũhonakia
Arogoso neidu e aduake kaeto gei menyabile witona jesu neto mohe mele ito ona ido sio desito todo nemo nene wito nigemo koli Nitwalia Jesu niliega enele nitukenagia newe utu hotithagia tuikare wega Imadaga mia masaitani ona jini gotire ikeota hotodokia tumuiho kete Ito mwihoke ginya tene Ithuothe adu ake Ito tune muro meleli Nige mwe dani Ehi inya wote wasi Ona wana wake wote Doge tigi dani ya jesu Unalia ene Mwadhani, no tuteithi, tukwehoka hagewe wiki, inyatuga dienawe wapu igolo. Nikuwa tuetaga kukinya, na nikuwa tuga dakalio. Natuka nata Jesu mokoli wito ea amen.